O kuma mathaa ma rũcinĩ itu rĩa wagagu gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi rĩatinda rĩcuhĩte. Na thikũ ingĩ cia kiumia Kenya arĩa memathagĩra ũboco wao mauma nini mũno na ikĩhanda thaa 5:30. Nyanake iria ikwĩyũmbaga ikundi marĩ na ibandĩko cia kũmenereria thirikari marika kugĩrĩria nditimũrano-inĩ na borithi. Maũndũ nĩ mehire makĩria rĩrĩa arũrũngani marikire gwĩikĩria borithi mahiga. Gacagaca-inĩ ĩyo nĩ kũgĩire na nguraro, amwe a arũrũngani makĩhonokio nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune marĩ na nguraro njũru. Mateta ma ayuthi aya nĩ hamwe na ciũria ciĩgemaine na mĩĩrĩ ĩrathiĩ na mbere kũrutwo kwarĩ-inĩ ya Mũkuru kwa Njenga, wagi wa mawĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Aya othe magĩcora mbica ya ayuthi morĩtwo nĩ mwĩhoko na thirikari. What has brought me to the street today is like to protest for my right and the right of everyone who is here. Ona gũtuĩka nĩ kuma na arĩa muoroto wao uma kũrĩma kũrĩa matahandire, biacara nyingĩ ciatinda ihingĩtwo gwata gũtherera kwa mĩhang'o ya ũkui. Na ona gũtuĩka President William Ruto nĩ agĩire na gĩikaro na ayuthi kũgerera mũtambo wa X, akirongoreria gwetha kĩhonia thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ gũteanĩrio, kwaya kũrĩ na mangĩ maingĩ amu ayuthi marauga matiganĩire na ũrĩa thirikari ĩratwarithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.